Kuona ndona kwiroragero gana rurwa ndinoho wega piu. Na ndaigwa ciriria worio no tutigũcigweta harĩ era-inĩ. Tutigũcigweta? No ngũcia nĩ kwendwo ũrĩta mũrĩmi ũcio. Nĩguo. Atarangĩrĩrie maũndũ ndaiguanga magĩthiĩ na mbere atĩ ndinoho nĩ protein. Rĩu ndamaka. Ndarigwo kana ĩrĩagwo ta njũgũ kana nyũmithagio. Nĩ fry. Kana ka dry fry. Anyway, reke ngũtige mwaranĩrie maũndũ macio megiĩ ũhoro wa gũteng'era kwa thakame na mwena ndagĩtarĩ Kĩnuthia na ndagĩtarĩ Chris Wambui. Asante sana. Asante kĩharo nĩ gĩaku. Thank you. Ni muthenya mwega ningĩ tabaraitu muthenya wa ũmũthĩ na kũratuĩka nginya andũ a kĩndũ mĩaka 20 na kĩndũ 30 othe no mararwara mũrimũ wa gũteng'era thakame hypertension tũkũkorwo tũkĩrora maũndũ macio. Ithagumia ritũ muthenya wa ũmũthĩ thimo 17 kamũhari ka 24 thimo 17 24 oiga mũndũ mũgĩ nĩ amenyaga ũndũ ũrĩa wa bata ĩndĩ kĩrimũ gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩteithia. Mũndũ mũgĩ nĩ amenyaga ũndũ ũrĩa wa bata ĩndĩ kĩrimũ gĩtirĩ ũndũ ũngĩgĩteithia. Ikiugo kĩa Mwathani thimo 17 kamũhari ka 24. Kakinyita ageni akwa ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, karibu sana. Asante sana. Ũrĩokuo? Nĩndĩokuo jamba. Ũrĩokuo? Nĩndĩokuo. Ndona wĩra no urutĩte na ni utumishi kwa wote. Tũgĩthoma he kabuku getagwo Shambara wa Nyama. Animal Farm. Na nĩkarĩ na mbarathi. Yarĩ ho etagwo Mbiu. Yautio wĩra nginya ĩkiunĩka ihũngũ. Yakĩũrio nĩ mũruna etagwo Mwenge atĩrĩrĩ, mũndũ maũndũ maya ũramona atĩ na nginya rĩu nĩkire akĩwĩra nitajitahidi zaidi. Na tabarikiwa. Ukaginya na mahũngũ maunĩke. Nitajitahidi zaidi. Wageithia andũ ndagĩtarĩ. Nĩ ngeithie thikĩrĩria Nairobi harĩa hothe mangĩkorwo na njoke ngĩcokerie ngatho Royal Media Services team ya Kĩmũrĩ ona Ndereti na Mike Jenga nĩ gũtwĩtaga gũkũ tũthomithia andũ aitũ na gwakwa kwĩ mũhoko wakwa atĩ andũ aitũ aingĩ nĩ marathikĩrĩria ndeto ici nĩ mathomaga tondũ no tũkĩheane ndeto no angĩkorwo igĩrakĩgwo matũ mahiga-inĩ rĩ nĩguo itikĩrĩ na umithio. Hati ũhoro. Na ndagĩtarĩ Chris Wambui. Ndambĩte kũria Joan Wambui ajira ũthiũ mwete ũguo etagwo Dr. Chris Wambui. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Kwa marĩtwa njĩtagwo Dr. Chris Wambui. Na nĩ rĩakũ rĩa mbere Kĩmũrĩ? Nĩ rĩakwa rĩa mbere na ndaigua ndĩ very honored gũkorwo tũgĩcira ũhoro thĩna wa high blood pressure ka gũteng'era gwa thakame. Actually mathĩna maingĩ percentage nene nĩkĩo ũkoraga warĩo nĩ ndamba gũthimwo pressure tondũ pressure ti mũrimũ nĩ condition. It's a condition. Na ũyũ nĩ njũĩ akĩndira mũno na ũhoro wa internal medicine. Nawe ũthondeka mĩrimũ ĩrĩkũ? Tũndiraga na general. Tũthiaga na general. Okay. Ndĩrĩu atĩ no andũ marakaranagia gũkũ jamu-inĩ. Ikorwo kĩnegena kĩhuhaga ho ũgĩkaga atĩa atĩ no ũkĩe na hypertension? Tugaga atĩ rĩrĩa thakame yaku ĩracera rĩ ũngĩkorwo na sudden kaũndũ ka hinahi ũguo signal ingĩ citumagwo extra gũthi kũreact na kaũndũ gacio. Ũguo thakame nĩ ĩbataraga gwĩka atĩa gũthi kũreact kaũndũ gacio. Ũguo hakiri ciaku cigũbatara kĩ thakame extra. Na ngoro yaku nona ĩkũhũraga area normal. Ũguo thakame ngoro yaku ĩgabatara kĩ thakame extra. Ngoro yaku ĩgabatara kũhũra makĩria. Ũguo hau thakame yaku no ĩkete ũkorwo na pressure nyingĩ thakame mĩkiha-inĩ yaku. No ũraga mũndũ. Exactly. Na hau nĩho tũrauga high blood pressure nĩ situation twetaga emergency. Koguo nĩ ũkũgwa tinie no gatuge mũndũ no agwa gũkũ. Tũrauga atĩ kamera. Tũrauga atĩ sudden emergency. Ũguo nĩ kuga atĩ ti kaũndũ ti kaũndũ ũĩ kana kaũndũ mũndũ angĩmenya. Na rĩu haha nĩho ũkoraga atĩrĩrĩ mũndũ no akwa akĩhũthĩra supplement mostly stimulant nĩcio cingĩkorwo na sudden. Ndikana nyita stimulant irĩkũ nĩ ici cia kuongerera okorwo nĩ ta energy okorwo nĩ handũ kwendaga gũteng'era ũrabatara extra energy kana supplements cia andũ kana tarĩngĩ nĩ mũndũ kwendaga kũgĩa na
muscles ya ugakorwo riu nurabatara ya stimulant supplement ya supplement mithemba mingi no nduga stimulant iria cia kufanya rapid energy yako gukorwo iki break down glycogen yako ikorwo ikibunjwo na ihenya ri energy ugubatarania ri ru stimulant icio ri ungicihuthira overdose no sikona sudden keria high blood pressure na no cause death. Atere ndagitari ati nginya andu a miaka 20-30 tarugi uko uguo uguo twagena na conversation na mundu ajira ati we age ena hypertension at 30s na doi niki no athie akinya thibitari akiurio ni ndagitari no werehe wekinyia guku tondu gucithia thakame yari kundu iguru muno athi mwacokera utuka ni dawa ira aratomera ya kubanga uciari relationship ya maundu ma mothe tuchorere ukiro ugu gikuyu-ini ri hypertension irarehwo niki hypertension ni do levels ni ku iguru thi jiguanga ati kuna hindi uthiaga uguo na mundu njiraga ati amenyaga enda hypertension agambire kuhana ta aromboka njiraga ati aigua arathira iguru ati athira guku iguru ndagitari kiuria kega muno nyambe uguo ndagitari iga na njuge especially thina wa pressure ni thina tukwenda tumenyerere muno na ni urajia ko affect ciana cito cire nini na muno teenagers ogithie blood pressure ya teenagers ni cianjitie kwambatira no mundu ciria blood pressure ciragia ringi na ku iguru blood pressure kaingĩ yaukaga kahora na blood pressure ri yumaga hari kindu twita cardiac output na cardiac output ni kuga ni thakame ĩrĩa ĩraihũra ngoro ĩyo within ndagĩka ĩmwe na kwa kindu rita 5 over ikahurwo maita na maita maria ngoro irateng'era heart rate igacoka riu ugakimihurithania na ira twita systematic vascular resistance na icio ni uguciona ni ugucigwa uria urericiria horo wa blood pressure he tukiuga horo wa blood pressure ni twagirwo ni kuga blood pressure ni njega tondu ithuothe haha tungiaga blood pressure ni twakua no blood pressure ngiambatira ri high ni ithiaga wamba wakona blood pressure ni njega uti mundu utari ku blood pressure ni ndui blood pressure ni uria thakame irahura ni pressure ria blood pressure ni riri blood pressure ni uria ngoro irahura na blood pressure tumirekodaga na indo ithatu tumirekodaga na namba eno wonaga i haha iguru niyo itagwo systolic guthimo guciria Joan rehe machine no nya thimo iyo systolic yo ya iguru ri ni maximum pressure iria ngoro ira exert riria iragutha kutwara thakame yo mwiri-ini na agiru iregere 120 guthie na thi wakira 120 we na ciana reka tukwaria na gukuhe ndeto icio uria turahingura tondu these are Pandora box twahingura na ino ni kwenda kurorwo na irona hinya tondu guku gikuyu-ini twaga gucunga vaisa novitis na ici kambuni icio urona na ni kwe force shuka guku mauti Kenya kuhingura itagiganda cia pressure tondu riu uria kurathie murimo wa pressure wari wa tene wa andu akuru riu ni ucokete kuri ciana na gucokana rate mwenene muno ni itumiria tugukwira. Number 2 ni hari namba ĩngĩ ĩtagwo diastolic neno wona rigo 120 ukona iteno ya thiri ni pressure ĩrĩa ngoro iragwa biũ rĩrĩa ngoro ĩraihũra so na ni hari heart rate ni maita maria ngoro iragiteng'era so ino ya thiri diastolic yagirwo ni ikare kindu 80 guthie na thi na heart rate yagirwo kuma 60 nginya 100 no kaingi average aga kindu 72 na hari ciana kaingi itakinyitie miaka 12 no iteng'ere na wona pressure we giambata tutingiuga mundu ena hypertension mundu arerwo atiri we na BP wina BP ni sawa to kiri muoyo that's miscommunication no ugiro BP yaku ni irahaica ni kuga blood pressure yaku ni yaruga kuma 120 guthii iguru ya iguru neno ya thi yaruga 80 around over 80 icio ni kwiro BP yaku ni irahaica yo ni elevated blood pressure no ya nanaji ya kugutha 140 actually recently ni raguire ni kwaje 130 guthie over 90 no agia blood pressure 130 over 90 kwaja ndo kwariria kwikete uguo blood pressure ri ni kindu gikoretwo gikirumirirwo he study nyingi muno especially kuta US irekwo iria nene muno na iria irumirirwo muno ni yanjirio ha Chicago
Northwestern University na yanjirio 25 years ago miaka 25 na mathi nĩ moire andũ makĩria 5,000 na andũ aya marĩ teenagers. You won't believe it. Ciana cia miaka 18 gũthiĩ na thĩ na manjia kũrũmĩrĩrwo makorwo makĩrũmĩrĩrwo over period ya kuma miaka 18 nginya miaka 30 na nĩ maclassifyirwo maita matatũ. Ciana iria ciarĩ na pressure ya thĩ, ciana iria ciarĩ na pressure irathiĩ thĩ no nĩ irabatĩra, na ciana iria ciĩ hĩndĩ ĩyo pressure yao yabatĩrĩte gũkĩra ũrĩa ũngĩ expect 130 over 90. Na so kĩrĩa mekire cirũmĩrĩire over 25 years rĩ, 2017 May the American College of Cardiologists nĩ maracenjirie tondũ nĩ harĩ nyamũ twĩtaga Joint National Commission ya Pressure nĩ tondũ tũkinyĩtie JNC9 na ĩno nĩ rũhonge rũrĩa rũcreate protocol ya tũkũdiru na blood pressure na yaugĩte blood pressure I think was kĩndũ 2015 yaugĩte ĩgũikara 140 over 90 anything greater than that igũrũ 140 over 90. No rĩu 2017 nĩ ĩracenjirio especially andũ aya nini nĩ wanuthate over 80. 130 over 80 ĩyo nĩ stage 1 ũcio nĩ stage 1 macenjio guo andũ milioni 30 America alone nĩ maingĩrire kĩrathi-inĩ kĩa andũ a blood pressure. However ti othe maheirwo ndawa, ti othe guthiaga aya kĩrĩa mekire harĩ milioni 30 nĩ kĩndũ andũ milioni 4-5 maheirwo ndawa. Aya angĩ lifestyle adjustment makĩrwo rĩu mĩtugo ĩrĩa tũkwarĩrĩria haha rĩ yanjie kũgũithio no monanirie teenager cianjia kũgĩa na blood pressure iroka gũkĩra 130 gũkĩra 120 over 80 andũ aya magĩkinyia 30 to 50 nĩ maraingĩra full blown blood pressure na ndawa nĩ mekwanjia kũnyua. Aterere ndagĩtarĩ Chris, mũndũ wĩna BP rĩu reke tuge wĩna mũrimũ wa BP totoro BP ũrĩa mwanjĩra nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na BP. Koguo mũndũ ũratuĩka rĩu ena hypertension ũguo ndagĩtarĩ aragweta na ambĩrĩria rĩu kũrũga 140 ona he mũndũ wanyandĩkĩra ndĩo haha njĩra atĩ yake rĩmwe nĩ hũraga merĩ ma kerĩ cio nĩ ũgwati atĩ araigua mũkiuga 140 akarigwo nĩ atĩ amũroira atĩ yake ndĩchũthaga ngũci yake no rute maĩ rũĩ yambatie mũndũ wĩna BP rĩu ĩyo tũrauga nĩ ũndũ wa conversation tũkua mũndũ wĩna BP koguo tũrauga rĩu mũndũ wĩna mũrimũ wa BP rĩ nĩ symptoms nĩ irĩkũ? Symptoms nĩ nyingĩ na tukiaria ũhoro wa high blood pressure actually ni very wide that wokĩrĩo nĩ mũtwe thakame yaku no iteng'ere, ũgĩturwo nĩ kĩara gĩa kũgũrũ ina arthritis gout thakame yaku no iteng'ere, ũgĩturwo nĩ mũgongo thakame yaku no iteng'ere, mũgongo tu ũguo tu ture thakame yaku no iteng'ere, ũgĩina mathĩna manda thakame yaku no iteng'ere, wĩna depression thakame yaku no iteng'ere. Ũguo tũrauga atĩ symptoms cia mathĩna ma high blood pressure no civari kuma kwĩ mũndũ ũmwe nginya ũyũ ũngĩ kũringana na gĩtũmi ya thakame yaku ĩkorwo ĩgĩkatia ĩgĩkorwo. Mostly thĩna ũmwe nĩ gũkorwo na some severe headache kana kũigua mũtwe waku ti gũtura tarĩ kũnogerera. Nĩ ũraigua mũndũ uga kĩmũtwe gĩkĩ ndũigua gĩkĩritũ ũguo kĩritũ. One nĩ gũkorwo oxygen ndĩraingĩra thĩinĩ wa hakiri ciaku, ũguo coordination ya mwĩrĩ waku saturation ya thakame ndĩracera wega tondũ tuga hakiri ciaku nĩcio citũmaga signal nĩ ta wiring. No iguaga ũrĩa ugaga the engine ĩyo nĩyo hakiri ciaku nĩyo engine. Ũguo kuga atĩrĩ signal ĩrĩa ĩgũtũmwo harĩa rĩ ndĩrakinyanĩra nĩkĩ ĩkwa gũkinyanĩra nĩkĩ tondũ no ũkorwo mĩkiha ĩrĩa yaku ikosetwo nĩ cholesterol na holu tukiuge ntukari horo wa lifestyle na nikio turauga percentage ne despite mathina ma mangiri percentage ne ni lifestyle ĩrĩa ra cause high blood pressure na nikio tugire ti mũrimũ ni condition tondu ngeheria thĩna ũrĩa thĩna waku no ekate wa high blood pressure no ekate ni wehera. Ũguo tukauga atĩ ũngĩkorwo wĩna stress kana mecũrania maingĩ hakiri-inĩ thakame yaku ĩgũbatara gũikara ĩgĩkatia ĩgĩcera hakiri-inĩ maita maingĩ. Ũguo no ũigue mũtwe waku ũkĩritũha na no iguo kinoga. No roigwo mundu gitete ni nduti wira ndutite no ndiraigwo mwiri wakwa nogereire. Undu ungi no ukorwo na thina wa guturagwo ni githuri ta tondu heart rate ngoro yaku ikihura muno umenye ni ra disrupt muscles iria cikocirigicĩirie githuri na hau hena higo
hena mahuri uguo mahuri mari ari ni magũigwo ate ni magũtindĩkwo na cage ya mahuri maku kũrigĩrĩrio nĩkona mbaru uguo nĩguo nĩgũtũma kĩrĩa muscles cia ciko cikĩhũra mũno uguo kaigwa mũndũ nĩ auga atĩ nĩ ndĩraturwo nĩkĩ nĩ gĩthũri ũndũ ũngĩ no akona thĩna wa gũkoragwo kaingĩ akiuga nĩ araturwo nĩ mwena-inĩ wake wa higo-inĩ na cio cigũka nĩkĩ angĩkorwo thĩna wake wa high blood pressure ũkĩte nĩ ũndũ wa issues cia failure cia higo uguo thĩna wa high blood pressure ni symptoms ni ciravile mũno no cio ũngĩ nĩ thĩna wa gũkoragwo ũgĩturwo nĩ ũkaigua ngoro yaku rĩmwe nĩ ĩrateng'era ĩgacoka ĩgatiga nĩ ũraigua mũndũ gati rĩmwe ndaigua ngoro yakwa ta yahiũka ũcio nĩ ũgwati na maũndũ maya tũrauga nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa high blood pressure ĩrambia rĩ no ĩkoco tũrauga atĩrĩ high blood pressure rĩ nĩ force ĩrĩa ngoro yaku ĩrahũra thakame against resistance ya mĩkiha yaku ya thakame yanyita hau uguo nĩ takuga atĩ thakame ĩrĩa ĩrahũrwo harĩa rĩ ngĩko mĩkiha yaku ndwarĩ na thĩna wa cholesterol rĩ na cholesterol nĩ yoka mwĩrĩ-inĩ rĩ mĩkiha ĩrĩa yambagia gũkundera yanyita no pressure ĩrĩa ĩ harĩa rĩ ndĩnacenjia thakame ngoro ĩrĩa ĩkũhũraga nayo rĩti yayo rĩ thĩna nĩ mĩkiha mĩkiha nĩ yakundera no ngoro rĩti ĩrĩa ĩkũhũraga nayo ndĩnacenjia ũguo ũraforce kĩ ngoro yaku ĩhũre makĩria ngoro nĩ igĩaga atĩ ũgakorwo atĩ ngoro yake ĩna muscle ngoro yaku ĩkorwo na muscles kwĩna hĩndĩ ĩkorwo ĩnenehaga kĩrĩa ĩkaga rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩgĩstruggle kũhũra makĩria rĩ ngoro yaku yambagia kũgĩa muscles na rĩrĩa yagĩa muscles ririkana space yayo no gũkundera ĩrakundera area space ya thakame ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo harĩa ũguo ũgakora thakame ĩrĩa ĩraingĩra ngoro-inĩ na ĩrĩa capacity ya area ventricle ya left ĩrĩa yagĩrĩirwo kuma ĩkanyiha ũguo pressure ĩrĩa ĩgakorwo ĩ nyingĩ na hau niho wigua mũndũ uga atĩ rĩmwe njigua ngoro yakwa ĩkĩhũra tarĩ kĩnanda na nĩkĩo mũndũ ena panic kana mũndũ akĩhenania nĩ ũndũ wa gũkorwo signal iria nyingĩ ciratũmwo citira coordinate kana mũndũ ndara understand thĩna wake nĩ ũrĩkũ nĩ kũigua mũndũ agĩtema kũhũma nĩ akĩhũma actually no cio no thĩna wa high blood pressure kũigua mũndũ akĩhũma mũndũ kũhũma ndagĩtarĩ atĩ hena mũndũ wanyandĩkĩra haha atĩrĩrĩ atĩ akomete rĩ aigua ngoro kĩgamba tu ĩgacoka akomete anjũria ena hypertension ndagĩtarĩ nĩ aria na iga wega no reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ wĩ thĩ wagĩrĩirwo nĩ kũigua akĩhuhia wĩ mũndũ healthy wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩigua akĩhuhia korwo ĩkĩhũra na heart rate cia mũndũ unless hena kaũndũ karathiĩ na mbere ũcio arauga akomete ngoro rumĩtie kũrumia yahota gũkorwo ĩkĩhũra nĩ itũmi nyingĩ of course tarĩu he ndariri imwe tarĩ ũguo gũthiĩ analyst or which I can add a little bit nĩ rĩrĩ he science ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩignore ndagĩtarĩ nĩ ũhoro wa gũturwo nĩ mũtwe nĩguo tũnyua painkillers nĩ kuga pressure yaku nĩ ĩra perfect perfusion ya hakiri icio na mũndũ ũcio agagũcunga nĩ kũgĩa stroke mũndũ kũigua agĩturwo nĩ gĩthũri mũndũ ũcio nĩ ngoro ĩno yake rĩu aranjia kũ affect mũndũ kwanjia kũimba magũrũ mũndũ ũcio nĩ perfusion kana rĩngĩ ona higo nĩ anjirie kũhitha thong'wa ũimbĩte ũguo nginya thong'wa ndĩroneka kũhũma kũheha nĩguo kũhũma kũhũma rĩ nĩ dalili ya ngoro yake ndĩra supply demand ĩrĩa ĩkuo gũikarĩte ũguo kaigua ngoro ĩkĩhũra na mũno aingĩ attach na kwaga toro ũkona andũ maraikara magĩkorwo matikomaga rĩ nĩ macekwo pressure tondũ angĩkorwo pressure yake ĩ igũrũ mũndũ ũcio ndangĩkoma to macini ĩyo ndĩngĩhorio atĩ nĩ mwĩrĩ ũkuraga off ĩkwaga gũkoma wega nĩ gũgũtũma actually nĩ kũ increase risk cia mũndũ gũkorwo rĩngĩ na mũrimũ wa ngoro kũ increase risk ya mũrimũ wa ngoro kĩo ndoiga ngiuma ũthime no nginya nyume hakiri status actually tugaga atĩrĩrĩ hakiri ciaku nicio coordinate maũndũ mothe ũguo ũngĩkorwo ũguo ndagĩtarĩ auga ndũraona toro no ũkorwo wĩna stress ũguo ngoro yaku no ĩrahũra ikũmaka atĩ waigua ng'ani arĩa arakuire exactly nĩguo tũrauga atĩ ĩyo no yũkane na maũndũ metagwo anxiety
Iyo anza atiri no ge hypertension kuma huguthie na mbere. Eni. No ge Ka gukwirwo. na kyo toroga ati tau ndoro waigo mundu ukwira ati kumangania arwara thakame yakwa ni abetire kuma nie brother yako kana uria mami witu kana fafa akua hau no mathina makwa make mabiri na nikyo toroga is not a disease, is a condition. Is it tuchoke turania tere niguo hi tuthie mbere na tuchoke na thutha. Pressure ni honago. Pressure ni honago. High blood pressure ni honago. Ni honago. Tondu tugiria ati kiambereri kiao niki twambe umenye uguo. Angikoro we uragia high blood pressure ni undu wa cholesterol ri wagirwo gwika atia kweheria cholesterol uguo mikiha yaku ike atia yarame na tige uko stiff atia utika stiff ri ni guko reluctant uguo ni ku occupy pressure ya thakame ri rahurwo ri ni kuhota gufuru wega nwanyita is to hena kirogia tiriri ukirwa tiriri he ucio ena terminal high blood pressure ni terminal illness. Tugaga atiriri riria mundu ero na terminal ni condition ya tuge for instance tuge umuthiri pressure yaku ri ni urahotete gu control no irambia gucoka nomo handu agutiga guthie reducete dawa iri urahuthagia ya kuregulate ri ugatiga once no na low pressure yaku ikatia ega peak at high rate odu tangihota kuregulate na hu niho twiraga mutaramu rĩrĩa ũrenda gũkorwo ũkĩdiuna thĩna wa high blood pressure nĩ wega ũgakorwo wĩna counseling. Actually andũ aingĩ mena mathĩna ma high blood pressure mabataraga counseling. Koguo tautha ici to no mũgũgĩthima rĩu ka mũgũgĩthima kĩng'ang'a-inĩ rĩ mũndabatiĩ gwĩkwo counseling mbere ya tondũ wonaga ona rĩngĩ mũndũ arĩoneka mũtwe ũkamũkora thĩinĩ wa gakĩmĩ kana ka pharmacy mwĩrĩ wĩna nja na ũguo koguo thĩinĩ agĩthimwo. No tũrauga ũguo nĩ rĩrĩ iyo itagwo regular monitoring ya na nikyo turoga ati twagiro ku monitor tondu lifestyle ya thaici na tene ni different taru ri tuge atiriri thaici ri processed food ni almost 70% ya ya basic icio nicio tureta basic food netigwo no hindi yo hau gafereri twariaga unprocessed foods. Yes, ugo siga kona a lot of fiber ugo sigateithia na horo wa digestion ugo cholesterol nyingi ndiguko iki mwiri-ini atiriri hena ciuria nyingi ngwiciria ciuria John gwikaro kinjikagiria ciuria ndikato kwamba tweta ciuria ta ici ile ciekuo BP yakwa no yake yathire iguru ni kwa gukoma aheo mwana gwikate kiuria kega muno ni ngumucokeria na nyongere hau ndagitari akugaga to ni turathie tukisupplementaga each other na one yes mundu angikwirwo mundu angiona kaundu karamugia ka shock ni pressure no yabate na especially igiabat to an extent mundu ucio ni agia na nyamu itagwo broken heart syndrome I think Tokushuba or something like that ya ni ritwa ria Japan na thina weyo ni ati mundu ucio na ngithie thibitari ungimurora ECG ni koragwo ecenjetie changes irio ngiona hari mundu ina murimo wa ngoro na so kiria andu amekaga rita ni igawega counseling yaga andu amaga kuhandwo ithuĩ twathio ko nĩ taringi gukwirwo mathiko tumwene turiukaga tume andu acio maendaga maheni well tugutigira hau number 2 especially pregnancy kana during iria mundu ohada atumia no magie kindu gitagwo gestational hypertension na most likely ndiageire tondu mwana ndakomaga kaingi ari nayo over the period ya pregnancy na through agia kihinda giki gia kugia mwana pressure igia monitorwo tondu mundu wothe wohete nda blood pressure yake kana arikia kugia mwana up to about 6 weeks blood pressure yake ndingikira 140 over 90 ndingikira na ngiuka ikireo ni acekagwo mathugumo murwe kana na protein na ni acoka akarwo maguru kana maibu na no nginya muceke higo niguo ndakae kugia na nephrotic syndrome okorwo ringi mundu ni aratuika preeclamptic na so kiria mundu ekite ni kurumiro but I don't the other thing igi happen ni ringi mundu yakorwo agia mwana ni hagire na kaundu traumatic one wagia mwana toro ni ucenjagia na atumia ateneri mahotaga kugia ciana 10 tondu atumia itura ni mamataraga
nĩ kwarĩ gũkorwo makĩaranĩria kũhiũhĩrio tũmaũndũ ĩndĩ na yahi kũhiũhĩrio ti atĩ mũtumia ũcio ndangĩarugire irio no nĩ ũndũ nĩ arerwo ũrĩa maũndũ marĩa megũthiĩ mokĩte atĩa no thikũ ici twatuire rĩu wagĩa mwana nĩ #mybaby whatever Facebook ũgekĩra ũgĩthiĩ thieta ukiuma thieta na we mucio gicenjia diaper but there is no that personal touch maundu macio makoretwo makiaffect atumia acio na pressure ici irabatira njoke ngucokie thutha hanini ni hari mutaratara wa kuoya blood pressure itatwire okay na gitumi kiu ni atiriri hari tu maundu tungika mundu ona atari na blood pressure ekore akirwo pressure yake iguru one kakaf gaka tuhuthagira ri ungihuthira kanini kana huthire kanene blood pressure ndithomaga wega utani andu amena icoka ta ri me kwenda ya mundu wina gicoka andu aria matari guoko gwi takuya kwa Joan ri gekirwo ka pressure kau ga guoko kwa Joan ungihitithia icio igiri number 1 pressure ndugathomeria njega na nikio thibitari ciagirwo ni gukorwo na small medium and large kuringana na uria thima guoko ugane kiria kinene eni no ungigathie guthimwo na ni maso no ungigathie guthimwo pressure uigue kama macini kau gagitira takarenda kuyohora ri ni kuga karauga ni kanini ni gacenjio gekirwo kangi number 2 mundu ungikorwo agicekwo pressure ena nguo ndukana sekwo blood pressure nguo cihogira ukatuguseka pressure akiri guo ndawika asa no nginya guoko kendaga wohe iguru wa igoti guoko kuu no nginya gukorwo gukinyita into contact na kanyamu kau ka pressure number 3 guoko gutithimagwo pressure guikarite ku relaxate ati kugogoete na kuu guoko kuu gukorwo gwi supported level ya ngoro-ini na ku relax tondu gwako gukiinaina kana gugitense umenya pressure ni kwambatira munyui wa thigara angihucekwo pressure anyuite thigara no ikwambatira kahua cai ici urona tukinyua ona heriri muiritu uroria aroria horo wigie kunyua kahua muno na kuria chocolate ni Joan no irehe guteng'era kwa thakame ukiria ciekaga itirehaga long term no wasinyua temporary ni undu wa stimulation ira ndigitari ekugaga ri ni kwambatira pressure no gondo ranyua kaingi kana ni urakanyua uranyua kaingi ri igutuika stimulated ya battery coke thi so did it on a study kahua indicated ati no ga cause heart problem no ni kabatagiria pressure ni kioigua mundu anyua kahua kaigua excitement however na ndigitari ni agweta kaundu kau energy drinks ni tirathire handu ndirakora mama muciari wina ngari ria uga cia thuri ndigo cigwa muthuri wina ngari cia thuri ahurukite wega akahingura ka energy drink akahe mwana ka energy drink na agaikara wega muno maisha ni mega iyo family yaga gucunga blood pressure within a month within no time no mekurwara mirimo ya pressure energy drinks ici cihurite guku energy drinks ti njega na ngoro kava mundu ucio exercise mundu ucio ne akome mundu ucio neke tuma tungi no energy drinks ici koragwo na stimulant mwenene muno na ni addictive very mwere wa gure uhiana there is something we call the reward pathway reward pathway ni wetumaga mundu ringiende guikara kenete athi akanywe njohi akene eke maundu maria mangi ni guikare kenete na nyamu ici sukari uria wi hau na caffeine and all these other stimulants nicio itumaga maundu yake oro akienda agikenda tondu wona arega gukanywa ni gekuguithia na nyamu icio ni irambatiria blood pressure muno itanathi kuri ndagitari ri ati ugithimwo ndubati rege ukorwo no kwambatite ati ubati ukorwo riu handu ati uguikarite no kahora ta ndagika 10 ukiria mauga ni ati wona woka uhuruke hakiri horere relax no na mundu uraguthima pressure kurani thuru no korwo uikarite thi wona weko uikarite thi after 3 to 5 minutes guthima pressure oko mundu ndai na ndagika 5 ciaku cia guthima pressure kurihia 50 kana igana riria marihagia ri withie no uthimirwo haha iria njega ni haha no na haha no athimirwo no athimirwo haha it's always been improved na ni korwo njega but the best ni haha okay ndagitari hena andu maroria ciuria haha na no wega tondu kimuri ni kiao mimi nipata mtoto please ikakuja ikafika 140 ya chini
no inafika ya 140 gwĩciria nĩ ya igũrũ na the 77 okay yo nĩ njega turauga atiriri na nikio study turauga andu manyihie mathina ma pressure turanyihia rate cia guthima pressure. One ni risk ya gukorwo wina thina wa pressure na ndura take care of dikano anyita turauga atiriri we uko wina thina wa pressure no ndirakugia umenye pressure no tariri ni rona muferethi wina high pressure no aturengira no aturengira nginya no so that is what it happens rira wina pressure na ndurame control ethiaga ambiti gukarara tumikiha turia uguo ekaga erosion na rira reka erosion ri ungikorwo still ni reka erosion iyo na ndurame take care of ka ndurathi kurorwo yambagia gutuma erosion iri korwo uguo no ukona rupture ka mukihere no ikete no yatuke kana no ikona erosion na deposits ungikowe na thina wa cholesterol no tumaguta turia no tukete no twinyitirire haria uguo tuguthi tuthingite tugakunderia mukiha tugakunderia no igwa ndiuma na thina ndika ni twanyitana ni akundera ni ambia gukundera uguo ru thina waku kamberia hau no ri wamberia riria riri thina uria wihiriire we no ri guthondeka kana kuretify Rĩu nĩkĩo turauga ati tutigetikire kinya hau twambitene niguo mathina maria matigekete matagakinya hau tukaremererwo ni gusolve. Okay. Na hau menye riria kiria ege rupture no ge stroke. Kugo stroke na high blood pressure irehagwo ni undu umirehaga ni one main concept to undu main undu uria munene ni high blood pressure. In which way? Taru hakiri ciaku ri cikona tumikiha tuingi na tunini niguo na no wako na high blood pressure na ndugoretwo ukimimenyerera uguo thiaga irutite masociria nanyita riria aruta ri mikihe ri ari ekambia kwenyitirira tumaguta tukambi kwenyitirira haria uguo ndirakugia ona hindi yo no riria tukambia guthinga hau niho kambagi kuigua mutwe mwena uyu ri ni njigwa kaundu ukaigua mundu ngiuga atiri nona na hathutha ingirakara kana nyambi gwiciri maundu kana ndute wira kana ngoro he kaundu he study he kana he research direka ucio ni mundu relaxete ni nyambagi kuigua mutwe wakwa ni ureka atia ni urekaria uguo riria ya rupture hakiri mucia kuhe okay oxygen na riria turauga horo high blood pressure turauga key ya thakame ni gu supply oxygen na nutrients uguo hakiri ciaku cikambi kuimwo okay nutrients uguo cikaga gukura kana cikaga nginya oxygen uguo cikaga gona cigako end life kana cigako dead cells cikambia gukona cells cio cikambia gukua no anyita uguo gako he organ imwe itarakinyirwo ni signal taru kuoya thimu ino haha ri ono information ya tumu hakiri gukuoya guku ti guku ni guku gukuoya no anyita na nikio koraga mundu ure na stroke moko make mesawa no ndahota kuoya kindu tondu signal icio citirakinyio guoko-ini kuu uguo information iyo ri rupture ingikorwo ni oka hakiri-ini ri mundu ucio no paralyze kana no agie stroke mwena umwe. Hai hena ciuri ingi hachi ha ndagitari I have HTN hypertension neo ne hypertension ne blood pressure ka iguru. Okay. Ikura sodium levels was 157.2 was 160/90 and even high. Started when I had thyroid. Well, ne arikia kiu ni kiuria gya guciria arenda ubutaririe ni arenda kuga taringi ni kithina wa kiria wale hete wale iguru thyroid. Okay. Rekende mucokerie na thyroid. Exactly. Rekende mucokerie kiuria kiu na nyambe njogicoka haha thutha hanini ri twambe twerethere andu aitu no mari ri no ni turirie blood pressure ni honagwo na answer ri if na underline if blood pressure no ni oinirwo tene. What do we mean? Angekorwo mundu uyu okire ni ario ni mutwe ni aranogerera ni atuo ni githuri maguru ni maraimba ni aramo ni kuhuhia ni arario ni mutwe ni ajirie kugia stroke, it is most likely mundu ucio ndakahona pressure. Reke twire andu ituma pressure ni stages no ngikorwo blood pressure yaku yonekana emergency to cio wa magana meri ri
most likely mundu ucio nierwo na wega ndakahona atekũnyua ndawa, most likely will be on that medication. Angiokire miaka 5-3 thutha ri riria pressure yari 130 140 overnight na hau ri iyo ni honagwo. Number 1, ndikahonwo angikorwo mundu uyu njohi, thigara, fast food nicio, so twambe twari icio. Number 2, cumbi ni ukoragwo play part nene muno na niguo itagwo sodium, na cumbi uthakagira muno pressure tondu mundu wothe urari irio ciina cumbi muingi na mundu wothe ugite pressure ni tumeraga manyihie cumbi. The reason, cumbi ni uri property ya kuretain mai mwiri-ini, na waretain mai tugire BP ni cardiac output, uguo ni kuga ni wongerera volume iria ngoro iraruta wira. So with that, andu magakoraga pressure yao ni irabatira. However, kaingĩ rambu nyingĩ ciagĩrĩrwo nĩ gũkorwo ciĩ kĩndũ 135 to about 150. Ĩngĩkorwo ĩkĩambatĩra ũguo ti kuga atĩ nĩ pressure. Ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ arorwo nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere, rĩngĩ na thĩna wa hormones ciake, kana tu akorwo rĩngĩ na dehydration na ateithĩrĩrio na control ya cumbĩ ndiendaga ihenya. Igaka karĩrĩ njiguaga tegagwĩkĩrĩra irio metha-inĩ nĩko koru makĩria handũ. Cumbĩ wa Himalaya, cumbĩ wa kambuni ĩrĩkũ nĩ cumbĩ wothe kwanjia right nginya left, na njiguaga andũ makĩnja kwanja ũyũ ndaheirwo tondũ nderirwo nĩ mwega na pressure. Nĩ maheni. Let's be honest to our people. Cumbĩ wothe wĩtagwo sodium chloride. Uthime Himalaya, ume magadi, ume ko wa kuruga na kuongerera uria tuongerera gakuongerera irio metha-inĩ. Ndo mukati short kanini ri taru ungiiga waru haha cibuthi njethi tai kindu umeikirire cumbi niki kiumaga hau nĩ maĩ maumako na yu waru ni ku maintain tondu ni rasaka ikonga uguo niguo twenda kuga ati ambagia kuonga maĩ marĩa me maingĩ makaingĩra thakame-inĩ igakarorio atiriri taru njigua mũngĩthiĩ iruga-inĩ handũ na andũ matigongerera cumbĩ mumenye kwĩna mũrimũ. Cumbĩ acio tũmetaga rĩrĩ na nĩ andũ me ũgwati mũno, tũmetaga salt shakers. Salt shakers nĩ arĩa mũndũ aikarĩte arũma no cumbĩ arekĩra gũtirĩ ũgwati. Kwanja tũhigo gũtirĩ ũgwati mũnene. Kwanja wonaga ndĩronire rĩu icava wonaga cumbĩ hau mũndũ arũma no hau agaikia gekĩragwo harĩa ũguo mwena-inĩ. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Tuga no nginya gaconithio. Nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ cumbĩ ũcio rĩ, cumbĩ ũcio no ũrĩa batĩria pressure ya mũndũ ũcio. No ũgwati mũnene angĩkorwo nĩ arĩ pressure, family yao nĩ ĩrĩ pressure, gũthiĩ tũkwarĩria pressure ici yumaga kũ, na koguo no nginya akorwo akĩmenya. Salt shakers nĩ andũ mena ũgwati mũno. Hena gĩkĩ mũkũhitha no nĩ mũkũria kahinda kau no tũrĩ ũhoro ĩgĩ genealogy mũndũ akinya gwaku rĩne. No hena icũria igĩrĩ irori katucoka icũria ici ukiwa na periods pressure inapanda no njokane na gĩkĩngĩ kana ũkorwo wĩna pressure ĩyo BP ĩrĩ igũrũ kana ũbatiĩ ũkorwo ũkĩnyua njohi gũthoma cigana ũna harĩ ngĩragwo kana mũndũ wĩna high blood pressure nĩ anunuhaga kana kũnunuha rĩ kuonanagia wĩna hypertension. Haona kĩrĩa kĩngĩ ngũria haha, I was diagnosed na white coat hypertension. What is that? Please explain. Na no mahitia ikorwo athire agithimwo na nda explain irwo nĩ kĩ kĩu no kĩũria hayo ngĩrauga atĩrĩrĩ hi Ndereti, whenever I visit thibitarĩ ndathimwo yakwa ĩkoragwo A140 gũciria igũrũ. What might be the problem? Halo ngĩrauga na kusikia kichwa kama kuna vitu inatembea huko ndani nikishtuka kichwa inakuwa mzito na moto. Hizi ciuria iria irorio hena kĩngĩra wĩrorio atĩrĩrĩ I was down I kimore ambanis ni njiguaga ndĩna BP nĩ tondũ no igua ni njiguaga ndĩna BP nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ ikinyaga ngĩthiĩ na bara ngaringĩka ndagĩka ta 5 ingĩkate. Ici nĩ ciũria hitu tũbatiĩ gũkorwo tũgĩcicokia. Tukiuka uhoro wa niguo tũngane njari uhoro wa breeding twambie ĩno ya hormones.
mundu riria na kahinda gake ka mweri mundu no akona high blood pressure angikorwo angikorwo na mathina ma hormones ugo ti mundu angikorwo na bleeding ndina thina kadigi cause no angikorwo na mathina ma hormones ri agukona painful period ciake cina ruo uguo hakiri ciake nicikwageria umenya riria wina ruo nerves ciaku cituma signal kuga heno gwati uguo tuthi turore niki kiu kirehira mwiri uguo coordination ya thakame yambagi gusupply okay hau makiria uguo ri ya supply gukira ki uri aragirire gukorwo igi-supply no anyita uguo mundu ena thina wa hormones ka gukona heavy bleeding na painful no agie thina wa high blood no akono ugwati no gukona high blood pressure tondu tugira that is a trigger ya kukwira ati there is a danger uguo pain ni kuga heno ugwati either wehere kana umenye uri ugwika niguo ume ugwati-ini ucio wa keri ni mundu ra nose bleed tondu auga ati kana wina BP iri iguru no nose bleeds actually that is one of the symptoms no it's on an early stage a stage makeria blood pressure uguo no he maundu maingi muno mangituma mundu bleed okay yeah hari no ndo kana white coat hypertension iyo etagwo white coat phenomenon na white coat phenomenon ni kuga atiriri ni njiguaga kwanja taria turigite na nurses awaigire uririkanaga ndagitari ukarikana gicindano kioyagwo iguru ukanyitanirio he video igidironete ndagitari mu America muthungu aratheca kana gagithekaga tondu aragathakia mukuho kaingira kana gatiramenya gakauma gagithekaga no mu Africa unyitanagirwo ni mamu wanyu cucu wanyu na nasi ari othe megukorwo hau niguo cindano I don't know what igitherukĩrio harĩ through that trauma wa associate hakiri ciaku ciona thibitari pressure no guthie thiaga iguru na andu acio ri matire actual blood pressure no ni association iria mathire na thibitari ni irathi iguru but treatment yayo ri tumaheaga nyamu prescribe nyamu itagwo ambulatory blood pressure monitoring athie agure kamacini ka pressure riria mucie ahuruke ndagika 4 rigi akiona ka TV kanyamu relaxing ithano ajie guceka pressure na ingikorwo akimirogu wega na ikorwo ndiri iguru most likely mundu ucio ndari na pressure but andu itu no makuhenagia uguo andu itu moka makero ni nginya thibitari pressure yakwe ikambatira tigi not most likely mena pressure underlying no ni gwiciria mekunyua dawa kana kuririkana kwa mundu wikagwo dialysis tondu andu aria 10 hari andu 10 marekwo dialysis andu 8 ni pressure yatumire andu acio meciria uguo makagia naki na anxiety so ni magiro ni gukorwo makidifferentiateiro na gutire mundu ratwirorera utagiriro ni gukorwo na kamacini ka blood pressure gwake muci Kevin aroria atiriri mundu na pressure nabati kunywa njohi ni kindu kiuru muno na pressure reke tumere na especially kiria gitumire ngwira Mount Kenya kambuni ni kwajia kuhingura factory guku soon ni undu umwe njohi ni tumaga pressure ya batire na andu mangikararia ni atiriri number 1 kwaja tuge njohi ri ni yothe asa kuringana na World Health Organization mundurume ndagirirwo ni gukiria njohi igiri thiko thiko njohi igiri per week per day per day ndagirirwo ni gukiria tondu njohi ni tukwaria na matuire njohi irio meni wanture njohi irio njohi actually ri tiga ni haria tukona misspecially njohi ri ni ariria urenda gukena kana riria urenda gucerekea kana riria riu nikio igua mundu ero atiriri mundu ena ruo ni aheo njohi araheo niki at least hakiri ciake cikosi reluctant ihorere riria wina gikeno ri ukoragwo over excited actually ni kuri no nyige blood pressure ni undu wa gukorwo over excited no oiga andu maringirie ni bia matigakirie igiri arume na mutumia ndagakirie asa miaki reke twarie nika kanyamu kau kamwe reke twambe twarie uhoro wa atumia nao ri matigakirie matigatuhure imwe matigatuhure tondu riri uroiga bia uroiga yake huyo kana yake huyo manywe mwe na ni undu tondu henya mwitagwo alcohol dehydrogenase enzyme ire koragwo ini tuteithagia to break down njohi iyo mutumia half
level ya mũndũrũme njohi wanyua rĩ kĩrĩa gĩtũmaga yambatĩrie blood pressure rĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ũranyua blood pressure ĩkoragwo ĩhorerete mũno na by the way tene in the Greece na kũu manjia gũthĩnjana rĩ mũndũ aheagwo njohi akome nĩguo athĩnjwo tondũ nĩ irĩ property icio tũgũtiarĩ anesthesia ndawa ici ihũthagĩrwo no wona mũthenya ũyũ ũngĩ iria twĩtaga withdraw rĩ symptoms ikoragwo arĩ kĩ ngoro gũteng'era pressure gũteng'era kũrakara na gũthitũka maigua mũrango waringithio no moe ejie ngoma nĩoka agathigina agacoka kũira ngoro itanjira hangover nĩ hypertension hangover nĩ yambatagĩria blood pressure wĩna hangover rĩ ũngĩthimwo BP ĩkoragwo igũrũ na mũndũ ũranyua njohi okorwo nĩ ekwenda kũhona nĩ atige kũrakarĩra ndagĩtarĩ ũrĩa ũmũheaga ndawa nĩ atige njohi haina mũndũ ũyũ nĩguo tũikĩrie Ndereti yakwa ĩkoragwo 147/103 for the last 5 years ĩyo nĩ njũru na twambe tuge yake mũno na ĩrĩa yamakia nĩ ĩno ĩgwĩtwo diastolic ĩno ya thĩ mũndũ ũcio nĩ one ndagĩtarĩ mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na maximum monotherapy kana combine-irwo ndawa ciake akorwo onete dietitian kwanja nĩ tũkũmarĩrĩria andũ makoragwo ahoro wa irio na akorwo na exercise regimen na okorwo nĩ anyuaga njohi atige to mũndũ ũcio nĩ kũrwara mũrimũ wa ngoro kwanja ona no ko ngoro yake rĩngĩ 5 years itigũiga mũca ikĩ ngoro yake nĩ anjĩtie kũneneha ĩtanyitanĩria na gĩkĩ ndagĩtarĩ yakwa ĩhambaga 200 na thĩ 8 okay one nikio turauga one taruyo ya theri nĩ kuga atĩ mĩkiha yake nĩ kũ resist ũguo na no ukore nĩ obese anyita muno 200 nĩguo ndĩrauga atĩ ndauga ũyũ wa thakame yake no ikorwo nginya mĩkiha yake rĩ ena obesity ũguo cholesterol yake igũrũ mũno na rĩrĩa aranyua njohi rĩ nĩndauga nĩ anyua njohi agakora atĩrĩ cholesterol ĩrĩa rĩ no ĩra build up kũrurikana njohi ĩna glycogen ĩna insulin nyingĩ ĩna glucose nyingĩ mũno ũguo no ĩra build up that fatty acids mwĩrĩ-inĩ waku ũguo ũgakora arathi aritũhĩtie nake ũyũ rĩ agĩrwo gũkorwo thaa ici eodi agĩteithĩrĩrio icio nĩcio ngwĩire atĩrĩrĩ emergency nĩ ũraigua mũndũ auga atĩrĩ ndarĩ akorwo na thĩna o wothe anyitire gĩthũri na athiĩ ahũrwo mbica rĩ agĩkorwo na internal bleeding kaĩ tuthaga makiha exactly nĩ tũrauga atĩrĩrĩ wĩna macini ya kũhũra maĩ nduthi nĩ wahinga mũbaibũ ũrĩa o rĩmwe egwĩka atĩa no nginya yambũranie that is the same thing na tũmũnyitanĩrie tũmwĩre atĩrĩrĩ blood pressure ndĩrĩ ndariri na andũ mena 200 rĩ nĩ warĩa ũigua akomire ndokĩrire athiaga akĩgwa tocio twĩrire athiaga agwa yes kana ũkaigua athire ũguo akiuga kamũtwe kĩringa thĩ gũkũ arauga aragwa nĩkĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga blood pressure ya 200 yaku ĩ normal to nĩ tũgũthimĩte na ngwa nĩ koragwo ĩ normal rĩ na no gũthima ĩngĩrise by 20 points nĩ tuge aje gũkinya 140 150 nĩ ũkũfeel blood pressure no yake kĩrĩa kĩragiria igue rĩ nĩ kuga atĩ ti njũru ti kuga atĩ ti njũru nĩ tondũ ĩraisĩte over a period of time ĩthiaga arĩ gũgũtindĩka nginya ĩkũrũnde na kũu na thĩna kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agwe nĩ gũkorwo hakiri tira perfuse there is no perfusion hakiri tiragĩa rĩera na hakiri tiragĩa kĩndũ gĩgwĩtwo oxygen na so mwĩrĩ wĩraga you know kĩrĩa ngoro ĩraga hakiri ĩraga mwĩrĩ tũtirĩ na thakame gũkũ mwĩrĩ to nĩguo mũgĩrĩ ũgakũgũithia nĩguo gravity ĩkĩhote gũperfuse hakiri-inĩ tondũ menye every minute rita ĩrĩa tugire yũkaga ngoro-inĩ 15% ĩtarĩ hutie ĩikagio hakiri-inĩ ngĩũrĩria rũmere BP ngĩkorera igũrũ rĩ nĩ raga low libido mũno mandaco actually mũndũ rũme wothe twĩroreire kana ũratũthikĩrĩria angĩkorwo ndĩ aragĩa thĩna wa mandaco athiĩ acekwo pressure ĩyo nĩ njũru tondũ menye na nĩ kĩrĩa gĩtũmaga ĩkorwo ĩ njũru nĩ tondũ rĩrĩ vascular resistance ũrĩa ĩrathiĩ rĩ mwĩrĩ nĩ ũguaga he indo ciĩ bata
visceral organs na hakiri cie bata icio cio ciambaga kuheo thakame kiga ke matuaga aiko thakame ndirakinya kuu na nikio uiguaga ndathie mbunge na nikio Actually, Abai muno kamera ndero rekebino bia tuikirie na ngote wate hihi ate ai koroni ona tamanda shu ta baudo ate uthio thimo kwina hotekeku wa we gukorwo wina pressure yaku iri iguru ni tukura ati hypertension na diabetes ni mundu na mwale wa nyina ni koragwo ihane na horo igi genealogy hi mundu kwanywa ikorwa nagia na cukari kana hypertension ni fati ukorwo ukihuga ati maundu macio horo igi cancer hi ni nyitanaga horo ugu wagweto horo igi stroke na horo igi attack na nikio horo igi kidney failure hi maundu mane mathiaga na mbere mundu wanjira kana gout nayo ni rehaga hypertension heno ngera njira atiriri ati agigwa pressure yake teri iguru ni ethechaga ni ethaga kamukiha athecha na cindano takoma kamunyerere akaigwa ta kwa horera atikiritie ati tikia horera riu macho no maundu maria andu aitu mageragira na horo ingi ciana cia miaka 2021 hari kaundu kangi ndagitari hitu gukorwo tugicokera horo ingi dawa cia kubanga uciari to ria kiure kire nguritie hihi mutumia atanambire gutumira dawa cia kubanga uciari ni abati gukorwo agithimo na kaundu kangi karerwo haha ni emergency pills atakule maraci nywa tagithere akorate hihi thakame nao ni hanyukire tuikirie tucokereria kahinda atari haraya mundu rajira noikua In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food, and lift one another in oneness. Pamoja tuungane. Shari ni wena uheni adu na icajama na maithori maya maku moramba no reke ngwire umuthi umenye nie ndungihenia ugukite guku urugamio hiki wa Prita ni umenyete ati guthie muci wa matu kurikoragwo ota gucia kwa ritho ni amuthika Garissa highway riu ni ratuo dual carriage eni na tondu matu ni kwa kundu kuria kurakura na njira nene muno Dhahabu Land Limited ni marenda wigwatire gicunje kia mugunda mugemu kugema niguo Dhahabu Plains Matu Phase 2 riri marakungwira miaka 5 yo tungata mugaciru ni marakwenderia 8 acre na thogora mubacirire fiu wa 380 hari orari ha deposit ya 50 na yo balance ukarekia na mieri 10 ninge mena ofa ya 330 peke yake kuri ori oragura cash kwa uhoro makeria hura thimu namba 0707 177 177. Ni urenda kuhaka nyumba yaku rangi tuike kirorerwa Muthokinju Paints tuihaha ni undu waku turijorwa na taramu gutukania marangi makiria ma 10,000 thimit na waterproofing tukwendagiria marangi matiganite kuma Duracoat, Plascon, Tawina Easy hamwe na Mapei waterproofing materials ni tuikaga house makeovers na tukaheana consultation ya interior design igira giuri ugicagura nuri ugutwarana na gwaku nyumba tucerere ruhonge-ini rwitu rwa Rusaika kurigania na Naivas Express hakuhi na Kayole Junction farafara-ini ya Kangundo Road kana ruhonge-ini rwitu ruothe ruria rugukuhiriirie kana uhure thimu 0790 022 wetie order yaku no kinerere delivery tani marihi. Muthokinju Paints, building with you since 1995.
Ndagika ikubitsuku Makangudo Road. Airwave Properties Limited ni mara kujitoga ni Jos Kamala. Burote ni shia 50 by 100. Hakuena Greater Eastern Bypass. Faces ni diganu kurigana na haria burote iri. Wegwatire burote na thogora wa 400,000, 450,000 na 500,000. Kwenda mai borehole security nafara neja kewega. Ado de market na bagaikara kuo newe wetereiruo. Oya mweke oyo onawe ogenda gwaku. Oka Unicity Mall Thika Road first floor. Kana hore thimo eyo screen ne yaku. Airwave Properties Limited. Mohoda ne title. tugicokereria andu ni makiuririe ciuria andu manakanire ni njohi onginya tuma marauga ati niki unuhu mwena ke acha niko matara niko maruta gwatini actually ucio uroria arauga niki unuhu ri tamuria tukimuria atiri perspective yake unuhu ki hari ni kumuteithia in future ndagaturege na gatawa muhuko ka ni undu arenda gukorwo in future gakona gatawa muhuko no nginya tuko tuki understand uguo gucia gucokana na thutha ati riria ukagia na BP ati no nginya o muthenya ukameria gatawa ni kari kugaka toruga ati ni kuregulate koguo already iri iguru no ndabatara kumeragia dawa o muthenya maso ciria cia kustige kuhura muno mundu nginya eternity nginya ni ukakua. That is the challenge. Toruga ati riri why pressure yaku yabatirite niki ugo nikiuria niki thakame yaku iguru riu kau niko kaujigua manyua kamwe gukuringana rate heart rate yaku the more the dosage ikuongerereka o muthenya atiriri treatment ya BP ri yes is it expensive tuonaria horo wa mirimu guku cancer shukari na ki riu wina yo ri ni ri goro guthondeka kadawa ciayo ri ni iri goro well tosoka thatawe tuge atiriri one mundu agia pressure angikorwo wokire pressure thibitari angikorwo gitumi kiria kiatumire uingire murango wa thibitari yo ni undu wa blood pressure wina dariri na over 99% of people mena pressure matiyo iri then most likely gutoro nyuaga dawa yo dayo wanyu ari pressure ni kugwa na pressure yago ari tikuga ati tonu wa hona ndagitari ni auga ni kuregiritwo yagwa ndukanae gutiga dawa cia pressure ndukanae gwicirio no tiririe angikorwo ndagitari wa kutimvo na kuriganirwo gitumi kiria gitumaga kwi dawa mithemba mingi muno haha nyambethereria andu itu ya blood pressure ni irathi nyingi na what happens ota dawa iri engiri dawa cia pressure no unywe muthukanire na mundu anginywa dawa cia blood pressure mathukanire ri tikuga ati rugano no rwarika agirirwo ni acoke kwi ndigitari amwire dariri iria arari nacio na ndigitari ni ekumucenjeria dawa ingi a good example itego cigweta ni kuri kirathi kia dawa kingituma mundu aturi akororaga ta wina TB no tio ni dawa cia pressure irarehe atata itagwo ASCOF ni kuri kirathi kingituma mundu aimbe maguru ona ingi mokaga withina wikuria gia maguru ka ngoro ka higo irathire kana makora ati wa mahire dawa igithukia higo which ni side effect yake kana ingi hari mundu rumia gakorwo riria arari na pressure ri ni aranagia na tumanda so haha na haha kuri ati no kuvisha imwe ni chuka ikarenga na andu ingi heo chigana nie na rimu choke ni kuri kwanja na icokie makiria na ni kuri ange mange heo aruga mungu akaigwa ni ekugwa tondu heart rate yake ri ni thire thi na ndiracigweta tondu ndirenda andu matige dawa cio ni carefully turari uguo tugiuga turuga atiri effects irio ngikona cio side effects nicio mucitaga exactly side effect no uthie utariri ndagitari amenye effect icio ti cia high blood pressure ni dawa ino uguo kuhuthira reka me withdraw kana mecenjania reke heda ekweka ati relaxation cia muscles cia ngoro cihutha na hegi ekugeria go fight na cholesterol uguo nikio njirire mundu ati tari we no uthi ukona high blood pressure na ndagitari athie kona high blood pressure no treatment yanyu blood pressure yanyu si the same no treatment si different takatoke riri cost yes
Yes. Niguo andå Yes. this is serious. No are kä u nä guo marathaka cost Eh. no mä ringithania na rä cost ona ta ya må rimå wa cukari Okay. na å rä a tå kuga atä rä atä cukari na hypertension atä nä ta må ndå na mwarä wa nyina atä itiåranagwo må no Cost ya pressure rĩ ihiana ta mũndũ wĩitĩtwo ngingo o ũrĩa ararĩra kamũkanda nĩ nĩguo areita. What do we mean? Angĩkorwo ũtarĩ ũragĩa pressure wĩ elevated blood pressure rĩ ũngĩthiĩ wone ndagĩtarĩ wĩkwo routine screening umaga ũtarĩ ndawa. Ũkwĩrwo ona dietitian wonio irio wĩinũke na ndũrĩ ndawa oneo na wĩrwo monitor na nĩ tũrĩonanaga na wĩinũke na kamachi waingĩra warĩha wacekwo wĩrwo wĩ mwega wacomoka mũrango ũcio ũtarĩ zero ndawa. Angĩkorwo woka blood pressure yaku ĩ stage 1 cost yaku rĩ kũringana kũrĩa ũragũra rĩ most likely gũkorwo ĩ less than 1,000 o kana ĩrĩngĩ a month to ndawa iria waheo. Angĩkorwo woka wĩ stage 2 ũguo nĩ yanjia kũhaica it is most likely mweri nĩ ũrĩringa 3,000 na ndawa ici cia pressure mweri ndawa cia blood pressure no kimenye nyingĩ ona itikavagwo nĩ insurance ici. Yes. Angĩkorwo woka wĩ emergency aya 200 mũndũ ũcio 1 ndegũthiĩ no nginya komia akiuma mũrango ũcio most likely bill yake nĩ gũkuhĩrĩria 100,000 atata na bill ciake cia ndawa no ikwambatĩra. Let's be honest about BP tutire tũrakinya complication tutire tũrakinya rĩrĩ complication gũkũ no ndawa ndĩrakwĩra he mũndũ ũkire tene ainũka na ratari ona kĩ ainũka ũguo na ainũka nerwo thiĩ ũteng'erage okorwo nĩ ũrĩhaga gũteng'era thiĩ ũrĩhe na kũu okorwo nĩ ũrĩhaga irio thiĩ ũrĩhe na kũu na kwanja irio nĩ tũkwarĩrĩria after this. Angĩkorwo woka tondũ nĩ ũraturwo nĩ gĩthũri ngoro yaku nĩ thũkie nĩ wagĩa heart attack ũthiĩ wone ndagĩtarĩ gĩkonyo cardiologist biru rĩu nĩ ahaica no nginya rĩkorwo nĩ thũkĩtie ngoro ndagĩtarĩ aingĩre harĩa kũhingũre mĩkiha. Rĩu nĩ mbia cigana rĩu icio nĩ 100,000 ona tũtigũkĩcigwa to tinie njĩkaga ũguo no nĩ njũĩ nĩ 100,000 o pressure. Angĩkorwo pressure tũtirĩ tũrarĩkia we have to be honest to these people tondũ andũ aitũ marora nĩ kwaga ũmenyi kũmenya pressure ĩyo marathaka nayo. Angĩkorwo pressure ĩno nĩ ya kũhe stroke we ũgũkoma wone neurologist wĩkwo MRI na most likely your source of income ũkorwo ũrakĩrĩka wĩra ũrathiaga nĩ karengwo tondũ nĩwamenya ndũrakĩhota kũruta wĩra wega. Angĩkorwo nĩ higo wa gũtha to pressure ĩno no ĩrĩgũtha higo ici 1 we nĩ gũkĩnindi gũgĩthiaga kuona ndagĩtarĩ wa higo na it is most likely nĩ ũkwanjia dialysis. Dialysis nĩ 30,000 wiki almost tondũ nĩ maita merĩ kĩndũ 20 na NHF nĩ gĩkabaga no ndũkwenda gũkabwo maũndũ mamwe na ũmenye nĩ rĩngĩ nĩ gũkinya handũ ũnoge nĩ gũgĩthiĩ dialysis wĩcirie wĩkwo transplant nĩ mirioni cigana ũna. Heart attack ĩrĩa ũroka heart attack yũkire na ona most likely kamirioni ũkiuma gũkorwo gagĩcũngĩrĩrĩka kamũgũnda karĩa watũrĩte ũthũkũmĩte nĩguo ũgũre rĩ nĩ gathiĩ. Angĩkorwo nĩ mũndũ nĩ ora maitho hypertensive retinopathy nĩ mũrimũ wa pressure nĩ pressure thũkagia maitho mũndũ ũcio ndakona mũndũ ũcio gũtũra thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa maitho na mũndũ ũcio mathĩna maingĩ nĩ mega ndĩrakwĩra mũndũ billionaire ũikarĩte haha na we can bet angĩaga gũcunga pressure by the time arathi kwa mwathani to tukiugaga gũtirĩ mũndũ ũtagathiĩ na gũtirĩ gĩkuũ gĩkarange no mũndũ wĩna pressure ndagĩka ĩno most likely mbeca ciake ikora nĩ mũrimũ wa pressure nĩ kĩndũ kĩũru na ũthiĩ Kenyatta haha rekwo dialysis ũthiĩ thibitarĩ iria ingĩ ciĩkwo irekwo dialysis woe statistic harĩ andũ 10 andũ 8 nĩ pressure ĩtũmaga mekwo dialysis no nĩ silent killer na silent killer nĩ tondũ pressure ndĩturaga mũtigatũngana na Kevin na hauge ũcio ature ũcio pressure mũringĩte mũngĩgatũngana nĩ arĩa ndagĩtarĩ augire wĩnyitaga gathũri akagwa akaringĩka akagĩa stroke na maũndũ ta macio. Njamba ya wĩra cost ya pressure no yanjie 0 na kwanja yagenjia lifestyle githĩ ndegũtigathigara na tige njohi mũtumia ndakĩreherwo tũbeca na ciana itiareherwo mbeca nĩ egũkĩhota gwĩka maũndũ na investment no yanjie 0 na no ingĩre thibitarĩ ĩyo ĩkũrorie mocarĩ no ingĩre thibitarĩ ĩyo ume kũu harĩ ta kanyamũ gothe ũreigĩire
Kaukumaka. Okay. Turauga atiriri. Twari horo wa causes, yeah, symptoms. Niguo njoke symptoms ri. Turauga atiriri. We hau utari weciria guthi kurorwo pressure yaku amba guthuke watwari toria mukuno ndaha exactly nu twenda kumonia atiriri tukwamba gukurunda we niguo acio angi by hwaini ri othe mako marunditwo niki ni tuguo niki tondu turoga ati is a silent na as for men it costaga men kana ikoragwo it costly kwi men no do a lifestyle uria behavior ciao niguo tukeru kwi itumi taru ri tuge for instance he mundu ukirire rucini anywa coffee niguo aya hwai rajiri aria fries either anything that deep fried na magutaini acoka anywa ka energy drink ene gwa gikoro na hinya arute wira ngire rukire cio to daimono aya ari ki hau ri ya hwaini ri auga atiriri ya agutha kamucuba na ndakugutha twire akirie acoke ni arakiuga kuria ni gwa kamwiri acinithi gachoma acoke no igo ucio ni muthenya ucio acoke sodium kana cumbi aconithi atatirie ruta njira series ya mundu ucio na ngeni na miaka iri atakuite ndari na pressure no tondu ndari yagicenjia ndugithiki no tondu ndathimagwo ri ndagwika atia ndakumenya ru riria symptoms kana signs cia biari hau niho akuga ai niki thiku ici ni ona inginywa ngini ciemwe ngoro yakwa ni irahura muno niki ni inginywa hihi mucuba umwe tu peke yake ni njiguaga ta mutwa wakwa twa niki ndakaraga you get the point ugakora mundu ucio ni ambike ugwati ugo ndo wa mbere ni kunywa alcohol undu wa keri ni sodium cumbi mwingi undu wa gatatu ni fries kana indo ciothe zingi contain cholesterol undu wa gatatu undu wa kana ni gukorwo ugikorwo utari na exercise kana exercise ya kule ni stumaga maguta maria maigagwo mwiri-ini hindi ya emergency ria kugiko na ng'aragu ri nikyo mundu atakuaga immediately ahutari mambie gukorwo makirutwo makihuru matuike energy na hau nona ni gukiban cholesterol yo ikire-ini mikihaini na hau nona ni uguteithika undu wa gatatu icio ni symptoms itumire cingicungiriria niguo tucoke tume hau mundu no akona high blood pressure ni undu wa depression tondu ni kuga uritu wa meciria exactly na niguo nikio rakora andu aingi thiku ici high blood pressure high blood pressure ni kwambatira ni undu wa tukiuge ta ringi ni undu wa covid ni okire plus no na bare ndo rari na guku ru economically challenge cigakorwo cio ugu mundu ucio ri no ukena high blood pressure na kunyitwo niki tondu ndara adjust life yake anyita ndenda ku adjust ugu income yake ni anyiha no ndenda ku adjust ugu agotura na mecurani akuma ku aumeko ugu mundu ucio turaga ururaga ndarira kiagago ugu kiagago ure hakiri ciaku stiraxaga ugu thakame gutura ikigatia uhuragu na hau noho akugira high blood pressure agakugira high blood pressure hau ri aguthi akoro the medication in present drugs kada cia depression na icio ni cicungagiria acio ciegoro muno ciegoro na no cicungagiria pressure atiriri niguo tono tugikiria pressure no mari nyitanira kuna cukari kiuria kiega muno number 1 ni brother na sister cieri icio ititiganaga na kindu kingi tukuongerera ri murimu wa higo they are the three evil sisters na stroke na kiria githiaga ni ni ngai no ise ohingurire Pandora box ohingurire can of worms ne igunyo irauma ne igunyo ndidikire andu majurie cia na ne muthii thibitari ne wahingura ukikakwaga mukabeke na igunyo ri cianjia kuma ri reke ciume so what happens ni riri number 1 kwaja twambe tucoke thutha tumorie ira andu aya nini ri ta mauti Kenya ri pressure no irarehwo niki tondu blood pressure ya teenagers yongererekete muno number 1 andu aitu ni tutigane na nitige kumenyeria andu ciana citu irio processed it's a shame
ati urakora mwana uyu ona ndoi githeri gitunguru kinungaga atia muci ucio mwana uyu ona ndoi nyeni hiana atia tondu kwanjia Monday nginya Monday because of convenience mwana wamenyerete indo packaged indo processed indo ici processed number 1 ni iri kindu gitwitaga sodium iria tugire ni guthie igiaga cama even on a candy so cirona na mikebe kindu kia gitumaga ni ati ni itumaga mucamo cumbe ni utumaga indo igie mucamo na ni gona muingi na ni iri raise blood pressure no number 2 maguta ungirora irio ici nyingi cirendio cina saturated fats na over time ndagitari ni igire mikiha ni gukundera na pressure no ni kwanjia kwambatira na andu itu manjie kumenyera indo especially gukoro mena activities ni kuga atiriri mwana uyu atige kuigwa ni bathi murango-ini agathie mucii twanjie activity preferably ndagika 30 mwana ucio ni ekuhota gukorwo ngoro egiteng'era 3 times a week tondu wona wanjia gukorwo mikiheo ni ikaga atia na wagia nyamu citaga catecholamines no coke korwo nyamu cita prostaglandins ri ni tuma mikiheo iri relax na yuka through exercise na the other thing weight ciana citu citige gukorwo weight itige kuongerereka kitumi kindu giothe processed ijamba ya wira ni ikoragwo na nyamu cietagwo added sugar na added sugar muciari ahota gwiciria ni sukari uria wa metha-ini added sugar kaingĩ hithagwo na nyamu ĩtagwo corn syrup na corn syrup ndũngĩmĩcama ona wakuarĩa ndũmĩiguaga no ĩhithĩte tondu nĩ ĩhithĩtwo mũcamo thĩinĩ na indo ici nĩcio ciothe igũkorwo igĩka atĩa harĩ mũndũ wagĩa pressure rĩ na nĩ matũragia kaingĩ ũkĩũria mwana ndĩgĩtarĩ ndĩkĩrĩaga kĩ actually mundu ũngĩgĩa na reliable sources mundu ũngĩkorwo ena dietitian to ndagĩtarĩ thibitarĩ nyingĩ nĩ irĩ na dietitian irĩ nĩ mathiĩ marie ũhoro wa diet ĩtagwo DASH diet na ya recommended even ĩno nĩ recommended even nĩ andũ metagwo JNC8 nĩ recommended nĩ even ĩno study ĩno ĩrekirwo Chicago na DASH diet rĩ nĩ diet ĩdesignĩtwo na workshop meci nĩ diet ĩdesignĩtwo ikorwo itagwo DASH meanaga diet approach to stop hypertension na andu aria agacohi ri maratuhura ri iyo ni contraindicated thigara itiriho nyama na indo ciena maguta itiriho indo process itiriho stimulant itiriho nyama cia ng'ondu uria maito mugora maturerire ukaria gatheri na hau ri na kwanja umenye iyo DASH diet yugite no uria githeri mutungi ungienda na hau ngiongerera ri na mũrĩnjĩro no horo wa cukari haya na hau ngiongerera ri hau niho meragwo ati uhuthire white meat kana white meat maybe thamaki nguku no ndirenda kumera riu haha makihuthira white meat matikarie skin anyita oko ni nguku oko ni urenda kuria yeherio skin umenye no ina fat na nikyo kora nguku karudirana toga kabe keherio kara huria kiaga kore kiara-ini taru ngikora nyama ya nguku ri thiini ndikona iguta niguo no niki gikona maguta ngothi iyo yake ngothi na kuria mara-ini ya uguo tukauga atiri ngothi okorenda ati kuria white meat okorenda kuria white meat ati ni undu wa maintain ugima mwega wa mwiri ngothi ya anything oko ni ta thamaki uhote umenye uri ukumiruta tondu auma hau ukoraga white meat okay yeah Shukari. Yes, kiria kega. Shukari na guo ri. Uri ukira to ni ukoraga maita maigio kaigua. Ng'ani araria na shukari ukaigua nagire na BP. Ng'ani araria na BP ukaigua ningi nagire shukari. Ng'anga ningi riu na thina wa higo. Nita gacira. Hari mirimu iria tutwiritio na ikonekana ri. He mirimu iri ithiaga through gutwarana. Number 1 ni sukari na pressure. Indo icio igiri mundu wothe wanagia sukari age go control kana mundu wothe wanagia pressure age go control ni agiaga sukari. The reason marimu ino of the bigger part of it ni lifestyle. Na lifestyle ni kuga ni mirire na miikarire na maundu maria twinamo. So
akiria irio iria ciĩna gacohia nĩ aragũtha rwariũngũ na kagũthaini akiria irio iria ciĩna cumbĩ pressure kĩrĩa fast food ciĩna cukari mũingĩ nĩ iragia mwĩrĩ nĩ ũndũ wa sugar control na so thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ one because of the lifestyle ĩrĩa mũndũ ũyũ aikarĩte rĩ ici cierĩ ititiganaga they intertwined number one number two nĩ iranaga family-inĩ genes nĩ isolated iria cionanagia angĩkorwo mamu wanyu kana baba wanyu kana first class cousin kana rĩngĩ ona guka wanyu nĩ arĩ pressure kana cukari it is most likely nĩ ũkũgĩa ũngĩaga gwĩcunga to nginya ũgĩe no mũndũ aga gwĩcunga it is most likely nĩ ekũgĩa mĩrimũ ĩyo nĩ twaranaga na one thing ĩno yerĩ no werĩ ũka gũkoria higo na higo ĩkoragio tondũ drop yothe ĩ mwĩrĩ witũ no nginya ĩrĩkĩrĩra through higo pressure na nĩ hũra higo nĩ were hũra na hũraga in this tondũ pressure yakĩra yũkaga hũrĩte na most likely yaingĩha pressure yaingĩha yũkaga hũrĩte na yambaga gũthũkia by the way andũ aitũ metio mathugumo hĩndĩ ĩrĩa mathi gũcekwo ũhoro wa blood pressure matige kũrakara rĩ nĩ gĩcungi glomerular filtration kurakara nĩ kuonania wĩna hypertension kurakara no ũkorwo kuonania kwĩna hypertension tondũ already pressure yaku igũrũ number 2 number 3 kurakara rĩ no gũtũme ũgĩe pressure tondũ ũngĩkona ndahiũkĩrwo ũngĩkorwo nĩkĩo igua mũndũ akwĩra atĩ andũ kandakarie ndũgatũme hiũkĩrwo ndũgatũme kĩ pressure yakwa yambate actually ndagĩtarĩ ũguo nĩguo na tukiuga ũhoro wa igĩrĩ nĩcio tũkĩte study na tukona tarũ angĩkorwo nĩ generic no ciũke twin inheritance genetically yeah okorwo nĩ wagĩte pressure nĩ ũndũ wa kĩrĩa no ũkore nginya high blood diabetes no ũkore nginya ũngĩkorwo wagĩte either nĩ ũndũ wa lifestyle no ũgaithie ciana ndauga atĩ ũngĩkorwo wagĩte nĩ ũndũ wa lifestyle nĩ kuga atĩrĩ angĩkorwo wagĩte nĩ ũndũ wa obesity yani maũndũ ndũthiĩ ndũcera no ũkore tondũ rĩu rĩ tũrauga atĩ high blood pressure nĩ kwambatĩra gwa thakame nayo diabetes no ũkorwo na resistance ya muscles ciaku gũkorwo citirabatara cukari ũguo ũgũcitoo mĩkiha-inĩ yaku nĩtwanyitanĩra ũguo mĩkiha ĩrĩa no gũthiĩ gwĩka atĩ gũthiĩ thingĩte kana no ũkorwo ndũrĩ na enough insulin ũguo gũkora saturation ya thakame ĩrĩa ĩrathiĩ harĩa nĩ ĩreka atĩa nĩ ĩra force pressure yaku ũguo nĩkĩo twauga nĩ mostly for those two na pressure rĩ kaũndũ kangĩ rĩ ndĩgwatanagio atĩ tondũ nĩwahikĩire mũndũ wĩ pressure rĩ ũkorwo na pressure ti communicable ĩno ĩngĩgwatanio mũngĩrehanĩra kũgũtha stress nĩ kũgwatanio over time na kũrakara rĩ andũ arĩa mekaga na kĩrĩa njĩraga andũ aingĩ arĩa me pressure rĩ ikĩra ũmenye nĩkĩ gĩkũrakaragia ũgĩthengerere to some extent even angĩkorwo angĩkorwo he kaũndũ kana wĩra part yaku ĩrakũgia rĩ it's probably your body telling you toxic kanyamũ gĩa kwambata na wenda pressure he indo igĩrĩ ciĩ hinya gũ control ta pressure weight na cukari nĩ lifestyle ndagĩtarĩ nĩ explain na angĩkorwo nĩ lifestyle rĩ andũ arĩa me lifestyle-inĩ ĩyo yaku rĩ mathengie angĩkorwo nĩ andũ maragwĩtĩra njohi rĩ nyama rĩ angĩkorwo nĩ andũ marakũhe stress haha atĩ nĩ ndiru wathi kũgũthagĩra angĩkorwo watho ndagĩtarĩ ndũkũhota gũbuata rĩ na ti atĩ ndũrenda rĩ nĩ mũrata waku rĩ ũguo ũcio nĩ enemy yaku koguo o mũndũ thĩinĩ wa sako yaku kona mũrata ndagĩtarĩ nĩguo akũrũngaga aca tũrauga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ wathi kwĩ ndagĩtarĩ wathi wĩika no ndũnathi nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mena ũcio ũngĩ ndagĩtarĩ agũtaga kũringana na thĩna waku wĩkĩria hena mũthuri wata wakwa etagwo David Kĩnani rĩ atamenyithio nĩwe wa mũrũ running mate wa gavana mũthuriti Mũtahi wa Kahiga kũrĩa Nyĩrĩ nĩ athuri erĩ warata akwa no tũrakĩmwendera ũhotani atĩrĩrĩ ũngĩnyua karia kamata kahehu rũcinĩ no gauteithie kwa kũgĩa na hypertension one thing iria rĩ nĩ rĩrĩ most advantage than disadvantages na ikiona mabũrũri marĩa developed rĩ nĩ harĩ whole milk na nĩ harĩ skimmed milk kana he maria mĩthemba ĩtatũ he maria rĩrĩa twĩtaga low fat
whole milk na skimmed rihiana mai basically no rina nutrients na mathachi angĩkorwo nĩ ũranyua karia kamata na ndũranyua rĩingĩ no problem, but account for exercise. Cholesterol no ĩrĩkorwo haha rĩ karia-inĩ kamata ihote gukorwo ukimi exercise ona iria riothe ona kwanza tucoke thutha twaja tondu riu no arehe handu hega mundu uria wothe twiri uria wikitwo na kwanza Indians na especially in the Chinese ni monanitie mundu uriaga mimera diet ya mimera mundu ucio ni akona very low risk ya kugia blood pressure. Diet ya nyamu ta kiria mimera kuria mboga kuria matharu ta nguru. Diet ya mimera ni onanitie ati ni ugukorwo wina ni uridisaga risk yaku ya pressure. Diet ya nyamu ni iria ni cheese ni dairy product tuciete uguo itumbi nyama indo icio wanjia kumenyera kuriaga ri na especially ko ni thufu wa mahindi utari na maguta ni muguo mwegega akorwo indo icio wamenyera it is most likely cholesterol no iriingira na pressure no iriingira. Andu acio ni makoragwo meki na muciari no anengere ciana ciake pressure ona itari soya atari kuringana na mirire na lifestyle na ukorwo andu amaikara ati we handu hamuci mwana waku guria murute na hau ta maikio ngurwe ithie na hau makahore magathererie ngurwe we uramuonia mugurire machine ici tekugweta kambuni ici twendagiria ati atinde hau no nyugu na headphones ri mwana ucio nekugia pressure abaimuraga hau tukwamba guikiria no riri ndagitari riu unjite hau ati tucoke twetie githere asa roga atiriri actually tukiuga animal product ri ogwati weketwo tukoruga atiriri study roga atiriri organs no wo mundu genda kani kau ni koruo kira nyama yenyewe kani tuhigo icio ni ogwati gukira nyama yenyewe nyama kianda exactly ni nike taru ri uric acid ka heido citagwo isolates mwiri waku ngia kuruta toxin wega ucokagia kuu higo ciaku nicio cirutaga uguo rire sta kuruta wega ri uguo kuga higo yaku ni ko saturated na toxin nyingi icio ni uric acid uguo no ugie nginya gout. Haya uguo rire urahuthira organs iria uguo ina risk nene muno uguo turoga atiriri to nginya wage kuria turoga the volume servings araiga servings na tugicoka ri meretherwo servings niki torako mundu anyitite aihuritie hau ati ndagitari agire ngukone njega kanyama kaigana ati kibiriti tukoria maundu macio tugicokeria kaida tari haratu na ndagitari Kinuthia na ndagitari Chris Wambui muthenya wa muthu tukari horo igie murimu wa kuhanyuka thakame kana guteng'era thakame na hii mahadhara iria yukino iguire yuri kinya kundu hiyo gutumira mamilioni ma mbeca maundu macio tukimaiga kundu kongi watinga tafaraini ya kimuri tuikerie ikerekani turia macio tugicokereria ngene gukorwo gwiciria ndarundwo na ugakiheo report John akiherutha horo igie irimi cia tuikerie tugicokeria kaida tari haraya. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Nagori ondu. Haya. Riu kai gutari hindi wiciragia gukahika ringi. Nki hindi ciothe utindaga unumirire. Oi ngai ati ngurumirire ni undu wa andu. Shana. Riu ni ukonjera ni kikiuru. Tata, nie gutiri undu njui. Ni we maundu mothe njira.
Ewe ni we ngiri thano thukuma na ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩra ona itinaigana. Rĩu karĩ ũru mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. We ndicuwe. Oira gũkũruta ndenda, no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ tũgabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ikĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango we. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign case staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. O gũkũ kwa Inooro TV. Gacĩrithia mũtũũrĩre waku na insurance. Wĩbange nĩ ũndũ wa marĩa matoĩyo. Mahũthĩro matarĩgĩrĩirwo ma kũrigitwo no makwagagie kĩmbeca. Insurance ya ũrigitani nĩ ĩkũheaga thayũ. He arĩa wendete kĩheo kĩa insurance ya ũrigitani ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra kũrigitwo kwao. Oya insurance nĩguo ũmenye nĩ gũkwagĩrĩra. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya macini nene kana heavy machineries, ũka gũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology. Thukuru rũtambuurĩtwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tũcerere Thika Garissa Road, Mogoga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology. The power to move. Nditagwo Karangu wa Muraya na ndoka na ndũmĩrĩri njega ya ũkũmenyithia atĩ taito cia phase 3 matu nĩ nyumu na Jumamothi ya mweri 28 nĩkuo tũkaheanĩra taito ici mũgũnda-inĩ ũyũ mwerũ haha ndũgamĩte. Mũgũnda ũyũ wĩ matu ndagĩka 45 kuma Thika town. Kwĩna perimeter fence naguo thogora gũkũ gwa Top Care tugaga nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginya 185,000 only. Ririkana site visit ni o muthenya. Wabuka na ngiri 50 ugetekerio gwaka hau tucerera ruru town Greek Towers first floor kana utuhurira thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Msiwe na deni kwa mtu yoyote isipokuwa deni la kupendana. Ampendaye jirani yake ameitekeleza sheria. Maana amri hizi, usizini, usiue, zimo katika amri hii moja. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ampendaye jirani yake hamtendei vibaya. Kwa mapendo sheria yote hutimizwa. Dial *811*338# to get upendo kuu. Tukicokeria ikereka riu ria mwisho muthenya wa muthe tukiaria horo wigi BP na ningukorwo ndina mundu ukorwo yakwa yahana ate yaku nĩ njega nĩ njega piu na gitina iyo githurano aca tigithikĩie gĩkĩ yaku ĩ sawa destinate ya isolate cia kuri exercise tigũcenjia nĩ gũthiĩ na mbere let's be particular koguo exercise ka diet you good na wikara ugithima gwa actually normal ri no ni ndikubatara kugura nyamu teno njige nyamu kubatara na ti ndutado wi murwaru na ti guthetha ati ugie pressure ito ni tumaga mwiri mundu amenyere mwiri wake wikarite ugo ngeigwa ngoro ya hura kana uigue kamutwe gatura ri what you normally do ni ugathi ugaceka ni tuma mundu ndara kario ni andu ndio guthima sukari next time sejia to korore barakora karia ri no konio maratuma ona cukari ndo ndingikiuma na thina hii Joan ona ngikona kanyamũ ga cukari no tũngĩathimwo ona horo igi cukari na hatikĩrĩ na thina no ngwĩciria makorwo twakorwo tũgĩthimwo aikone possible ajona cukari horo igi andũ aitũ kũmonia horo igi ithimi cia cukari ona ndigũgĩthimĩrwo haha kaida katarĩ hara rĩu rĩ ndagĩtarĩ Chris yes you have a patient nyoka patient ucio wĩ thutha waku rĩu ucio ndenda ũmũgeithie na ucoke umuthime hypertension na muno ni wega riri genealogy koguo nioka
Yoka kwira andu oka thiini wa thibitarĩ yaku wagirire gwika atia? Undu wa mbere wagirirwo ni gukorwo ukimwelcome na gukona smile throughout ririkana ndugamuikare ungathitie hau no ukimuri atwanjire na pressure na ina mweka igana one already no amuskia kai ugithimu pressure tari ugwati atiriki uroko ugitwagirira guku pressure ni ciuraga andu wajia kwirwo uguo you see now na riu nona nginya nona itio yakwe you see now thima jambe karibu karibu kiti hapa okay niki gatuma utue ndugutumira gite kiu ugutumira gite giki comfortability taru nona riria ikarire gite giki no giko gikiraihwa kana no giko giswing na comfort ya guoko gwake ri no gu twist uguo rate ya hari yari beat ya ngorori ikihura ri no irirora muscles iria comfortability na tukiuga horo thina wa high blood pressure turauga atiriri muscles yaku thakame ceragira mikiha-ini na mikiha-ini hena muscles na hena mahindi na hena joints uguo riri ara twist kaingi uguo no ukore no create pressure hau kana no relax thakame ni ongereka makiria riu ndoke muria ritwa riake ito musheke tugithima high blood pressure tuthimaga guoko kwa left tondu ni kwa mwena wa ngorori koguo ndungithima o kuria no thime no ndiguko accurate koguo uga guoko kwa motho unless ni agite stroke kana unless ni kunikite kana kindu no ndakira ni jamba ni jamba organic actually na hendo tukiuga horo wa stroke kana ri most the passage ni uria touga mathina macio no makoma macokeirio niki na high blood pressure o ni mundu tari wa thimu uguo do status yake koguo ni ria mbere hihi ni akuona ka nyoka no ndu wa maundu mangi one no ken akorwo na head warahuthagira si korwo taringi depressant drug kana ni ari na depression na nicio arahuthira na taringi ni akinyite stage ya maundu make ni maroka wega niguo tureka ndaire ni simu affected ri no nginya twikete tuthime angiko ni ari ruo pain o yothe mostly ya mugongo tondu tuga riria wina ruo ni tumaga signal ciaku citumwo na ihenya hypothalamus brain ni tumaga signal nyingi muno uguo no itume thakame yaku icere makiria kana ungiko wina mathina ma higo ni urario ni mutwe kana ni uraigua guoko kumwe ni kugandaga ka wina mathina ma gukorwo githuri giaku ni gituraga mau no macungirire tuthime no tu o murwaru o wothe oka thibitari itu tuthimaga tondu he bata mundu ndathimagwo pressure tondu enayo ka mundu ndathimagwo pressure niguo tondu no akorwo agicungiriria kugia tuthimaga ni undu wa comfort na in future riu ni ndu ino itagwete ino sphygmomanometer itagwo na kiria no ikaga ri ni otwitaga blood pressure curve kaingĩ na kuingi muno so woiga guoko kwa left kwa left so kiria twikaga ri kana kwa kiria twikaga no mariri machine ici ungirora tene ri ciari cia kuhura na ni kuri riu technology ni giukite tukanjia gukorwo na ici digital iria analog ri ona njiraga mundu rathima blood pressure ta thibitari god raigua ni ura dauti ino ri kona backup ya iria analog koguo riu machine momitaga ate sphygmomanometer kana BP machine oguo no riu no amuoha na uga wohe gicoka kia kuringana na machine iria urahuthira kwe ya glapping utande na tai tarure glapping ne kuga atiriri he ya kunyita then na machine separate ici stay separate si hamwe ihana tha uguo ni ku grab riu haha kuohera haha na yokyo haha ri no nginya umitware level imwe na ngoro riu nikio koraga he mundu werwa ikario ne kona supporting no ndo uria tugire movement of joints nikio twamuigirira haha na nigwa kona support haya machine ino ri ikona digits cia iguru icio teta isolates icio nicio cithimaga heart rate ya ngoro uria ngoro yahura ya kerere ina disorate iyo no ithimaga uria thakame riria ngoro riria in between
riria ngoro itarahura ri uria thakame pressure ya imikihaini na ya gatatu ri ni pulse rate uria ngoro yo ru irahura rate ya ngoro kuhura uguo tukauga atiriri no nginya tu understand ya haya pressure ugithima ri erita ria mbere ri ni wega gucokera na icokagirwo niki ungikorwo mundu ni taringi aigeire akona panic kamaka uguo no ukorwo taringi agya na hahu okuona kana maybe aigwa ni aguthimirwo mathina ma pressure ambi kumaka kana taringi ni ukumuriti ciuria ukamwira na maundu ta macio no macongereke ukona thina wa high blood pressure uguo no maiketie uguo mundu ucio no amake uguo ndu wa mbere ni kwamba guthima ingiko normal no ucokere kana no maintain that no ingiko iguru no uthime maita meri ka matatu uconfirm no uguo okire wamba twa muiga shemba ndagika 10 ahorere nikio ndiraria itakumuthima nikio niguo angikoma na panic kana angikona ni akwambatite handu uguo heart rate yake ri yuma iguru okay rĩu mũthime tondũ nderwo wĩna ũcio na gĩtina gũkorwo ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaria ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo relaxete na nĩ tugire nguo irutwo guoko kũu kũgĩa indirect contact no akĩhucie maitho kana no abucie na relax na no ũkorwo ũkĩmwarĩria no ndakarie korwo kumwera ke na especially ha ndagĩtarĩ kirio ria ri makorio makiaria ri ni horagio turia to ni relax aja kutuika more comfort ni relax niguo menye riu ni acurio riu kuwira bata igacoka ni gwika ati ikaga atiriri ithiage karora so tugire pressure ni ria yabatira iguru na ria yagwa riu yabatira ri igucoka thi yanjie gucaria haria kuigua heartbeat iyo niyo maximum pressure iharuruke haria iraigua ndina igua heart kiria ri that's the highest diastolic kana ngoro ya relax ni pressure roera ndio gucoka iracoka ni gucoka ni gwethere level area ni ta kabiru irageria ni haha mundu angikorwo ikari talu eno ri nikio tugire panic Uto no panic haho kumaka talu talu pressure yake ri thaisi ri iguru agiro kwa kenywa dawa mwanyita no mundu ucio ri ti murwaru na ndena pressure no tucokere nikio tugire you have to take it taru no ngikora heart rate yake 96 oguo ri ni to nginya okay actually tugithima pressure ri ni to ba kurora ngoro yaku irahura ati niguo tutigakorwo ati thina wa kuroma na nginya naki niguo twambi gwika investigation ya mathina magu talu ni mama na ngucanio kana guka kada guka riu hau no hacongere aridi ni arauga acha tini na kamera na gweterera itamucheki tokaba tocokera niguo tu confirm yeah na relax na dakarore machini tondu ara machini ni ekwanjia kumaka na niguo gucangira na relax tu oguo tu apumzike tu na maundu ta mandu ngimaigua kundu kungi na ngwĩciria no tũgũkĩmwĩtwo na mũthenya ũngĩ ũhoro wĩgemainie na ndeto ici irĩ nginya ha rĩu wakorwo nĩ wahũrwo higo wakorwo nĩ wahũrwo ũraugire kũhũrwo higo kũhũrwo maitho ngoro stroke mada cwarume especially icio ciothe gũtirĩ pressure ĩngĩambatĩra rĩ ĩtendaga kũgũtha almost every organ enkio tugire pressure ifata na nikio ono ngikorwo any issue ngikona uthibitari undu abe ni kwamba ku discover kana ni affected muscles yako akiona uyo ndikire njega eno riwe njega eno na uguo ni kuga mundu expectation ni kana surprise nitogo kasa experiment nake ndakwirigirire uguo no wega ugithima murwaru waku psychologically ugakorwo prepared na nikio turauga atiri ndogirwo kwira murwaru urenda kumuthimira high blood pressure agirwo kumira ati actually ni wega gukimenya pressure kuria hana ya niguo tumaundu tau tugako me healthy yeah asante sana thank you muno musheke na nĩ njũĩ njũa no nginya gũtware handũ kĩnyuga cai tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka support tahorera itu ya kĩmũrĩ
na nä gå tiri hatå gå tiri ha kiugo gä kä må ico ndagä na kå rä andå mangä kuona tå gä tä nä ngatho må no njambe njokerie ro media kä må rä team na njambaga nä gå gä twä ta nyambe njä re andå aitå ndå kanathiä thibitarä tondå pressure yaku ä na ndariri kaingä å ngä gathiä na ndariri å menye nä gå koretwo rä ngä må rimå å cio gå cemete pressure hiana rä rä a å kuona nyamå cia gä thaka nyamå ä gwä two må rå thi na thia angä korwo må rå thi wona thia nä wora na må rå thi å cio nä tendaga gå korwo wä savitwo no angä korwo må rå thi å gwetere thia ä no ä kuona må rå thi no ä igino rä må rå thi thia ä yo ndä honokaga nä thiraga so pressure nä toguo ndå kanathiä na thibitarä nä å ndå wake na andå aitå matige kå maka mathiä thibitarä nä mekå heo pressure ndawa cia pressure kaingä å ngä thiä tene ndå heagwo na nyingä andå aitå mamenye nä atä ndawa cia pressure nä kä tå gä tå mi kä rä a wä ragwo nyue rita rä mwe maita merä na no igä na side effect ndå gatige coka kå rä ndä gä tarä waku mwarie wega na ndä gä tarä nä egå gå cenjeria andå maåkore niä ngoragwo thibitarä itå ä harä a rwaka wahätå ka Joyland etagwo Kahigo stage ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center na namba itå nä 0722 150 620 0722 150 620 Dr. Chris Wabwe kiugo må ico na hiä kå rä andå mangä gå kora tuge å ndå wa mbere nä kwenda kwamba kå menya high blood pressure nä kä na wamenya ugukorwo wina advantage ya gukorwo ati high blood pressure yaku no yuke na mirimu ingi uguo ndu ucio no wa mbere uguo ni wega ugithi kwambia treatment no nginya ndagitari akona history yaku kana ni uri mathina mangi uguo ni wega mundu angigikwa na high blood pressure agike investigation makiria ndagikwa na mathina mahigo kana mangi mundu angituko jitagwo Dr. Chris kuma Health Link na kliniki citu ciko muciĩ munene wa Nairobi haha Koja Sundays building kaha kwena fire station na baita ya thimu ni 0721 500 900 0721 500 900. Thank you. Tukitiri ha na waine tukorwo twina ndagitari Kinathia Njenga kuma ta inya nginya thaa thita cia utuku no tuguthie na mbere na kuhiriria muno maundu ma ndu andu aria nao tukiendete amwena wa radio thimo 17 kamari ka 24 thimo 17 kamari ka 24 rauga mundu mugi ni amenyaga undu uria wa bata indi kirimo gitiri undu ungigiteithia ikigo kia mwathani gatuka gathie thini wa studio ngore win loss karibu sana nawe wakirikia guthoma mohoro ndogo ko nawe ugithimwo pressure yaku uria kihana ndikienda maundu macio ndagitari ndaigua kiuga guku studio tondu no amenya uria wathimu ndekwirigirire anjate no ndiraigua kuru guku ikiuga atiriri kuringana na uria ukire rucini ni mekuonaga undu ta ucio no uhanike amarauga mathimana maithora ro wega nie ngwika uguo ngwitwara thibitari tondu nie ndeto icio ndikwenda no ria ndiraigua ihenya ria ndoka nario ri ahota kuga bati gukorwo nginyua ndawa kiugo ndagitari reke ndirehe tu thibitari asante sana reke tugutukutie mitambo na ukiona kahinda kega thank you muno ni mwatutwara wega muno na ni njoerere mwaro mwena uyu ngimuroreri wa Inoro TV uri mwega ndakunyita ugeni rigetha twambe tukimenya maigano na maria maregariura thiini wa bururi witu wa Kenya na ni rito riakwa ni Windrose wa Ngwike twambiririe na kuri ugo mwena wa Tharaka-Nithi ni ndiko ya gatatu icera-ini ria mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua gukorwo agicera gicigo-ini kia Mount Kenya irathiro umuthi akiuha aikari akaunti ya Tharaka-Nithi na mwena wa Embu mwandiki witu wa wa Nyambura niwe gukorwo agithiururuka nake kuria guothe gukorwo agithie nigetha nakuo thiini wa mohoro ma Inoro TV akorwo agitumenyithia uria atongoria ya marera muingi mwena ucio wa Tharaka-Nithi na mwena ucio wa Embu no riboti ingi turi nayo kwa ihinda riri ni ati muhuraniri wa giturwa kia ugavana county-ini ya Kiambu niwe na kiama kia UDA niwe Kimani wa Matangi ni amurite muhuri biashara Rosemary Jerry Kariuki kirika kuma mwena wa Thika na muciariro wa Gatundu ya Rugongo ta munini wake kihitahitano-ini gia githurano kia mweri wa kanana tariki 9 mwaka uyu turi amwaneire king'ang'a-ini thutha wa kwamba kunengerana ritwa riake kuri kamiti ya ABC niguo kuhingia watho uria wari kwa muthi wa Jumatatu mwandiki witu wa mohoro no arathie na mbere na kurumanira riboti ono kwa ihinda riri reke twambe turore makiria uria Charles Gikugo wa Kariuki aratutarire
niguo kuhingia watho wa kamiti ya ithurano guku bururi-ini muhuraniri giti kia ugavana na tigiti wa kiama kia UDA na uria niwe seneta wa Kiambu Kimani wa Matangi riu nenereire king'ang'a-ini munini wake uria mangigathurwo magathamaka na kaunti-ini ino. Thutha wa kurora andu aingi turonire no tuhote kurutithania wira na mutumia we haha mutumia Ngatha na Gikuyu ndimwite uguo na mutumia ndina mwihoko ati tondu onake ni nyina wa ciana ni mutumia wa mundu ni muhuri biashara wa Matangi anĩrĩire Rosemary Njeri ta munini wake hari angi 11 aria marendekithitio na gukinyanira kuheo mweke uyu no kuona no nginyagia angiraiguithanirie na kunyitithania ng'ongo cia kaunti ino uyu arakinyanira makiria ake nigetha tuthondeke maundu ma andu a Kiambu tugacurania nake tugacoka tukariria andu aria angi othe magukorwo me thirikari-ini ya Kiambu ni undu wa kwenda kwa Ngai twarikia guthurwo na ni turahoya andu a Kiambu nigetha matuthure nigetha tuhingie maundu maria twenda kuhingia na thutha wa kwaraniria na andu a Kiambu na aria tugukorwo tukiruta wira nao ni turikoragwo hindi ciothe tukirumirira makinya mau na tukaraniria na andu acio a Kiambu.